Itua ria igoti rinene ria Milimani rigiĩ cira wa ngukumio ũrĩa ũgũmĩire munini wa William Ruto kihitahitano-ini kia upresident Rigathi Gachagua riũkĩte rĩrĩ igũtha rĩnene thikũ 11 tu mbere ya gĩthurano kĩnene gĩtabanĩtio. Kugerera mũcirithania Esther Maina, igoti rĩrĩ nĩrĩathire Gachagua kurekereria ciringi mirioni 220 iria cirĩ thĩinĩ wa akaunti ciake iria ciahingirwo nĩ igoti mwaka wa 2020. I was a businessman. I applied for tenders and competed, open tenders and won, and did construction business and did supplies. Maratathi maria mari igoti-inĩ megiĩ cira ũyũ monanĩtie atĩ mbeca ici nĩ marĩhi marekĩrĩrwo nganja marĩhĩtwo kũrĩ kambuni iria cietainio na Gachagua, na kĩhumo gĩacio nĩ honge itiganite cia thirikari. Kũringana na rũhonge rwa gũkinyĩra indo iria ciĩgwatĩirwo na njĩra ya ungumania ARA, ũthuthuria wao wonanĩtie atĩ Gachagua na kambuni ya Gene Enterprises Limited nĩ makuruhanirio na njĩra nditũ ya biacara ya ũthambia wa mbeca. Honge cia thirikari iria cirakuruhanio na mbeca ici nĩ Ministry ya Mĩgũnda, rũhonge rwa mĩbango ya mwanya, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, thirikari ya kaunti ya Bungoma, kĩgĩna gĩa CDF kĩa Mathira, thirikari ya kaunti ya Nyeri na rũhonge rwa ũrĩmi kũhũthĩra maĩ. 64 million I worked in the Ministry of Lands and Settlement. 10 million I worked in Kenya Power. 33 million I worked in the Ministry of Livestock. Another 46 million I worked in another organization called Patek. Up to 200 million. That is all the money. Mbeca ici cirĩ thĩinĩ wa akaunti nya thĩinĩ wa Rafiki Microfinance. Akaunti ya mbere ĩrĩ na ciringi mirioni 165, ya kerĩ ĩrĩ na ciringi mirioni 35, ya gatatũ nĩ ciringi 773,228. Akaunti ici ithatũ cirĩ rĩtwa-inĩ rĩa Gachagua, na akaunti ya kana yandĩkithĩtio na rĩtwa rĩa Gene Enterprises Limited na iri na ciringi mirioni 1.2. Maratathi maria marĩ igoti-inĩ monanĩtie atĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 7 akaunti ici nĩ ciamũkĩrĩte ciringi birioni 5.8. Ici arĩ nĩ mbeca cia kambuni ciakoretwo ikĩheana ũtungata kũrĩ honge itiganite cia thirikari nene na cia kaunti. When you save money in a fixed deposit, it leaves your personal account into a suspense account. A normal policeman looking at it, movement in and out 4 times a year of 200 million, he thinks you have 800 million within that year. So when he multiplies by 7 years, he says you have 12.4 billion. That is the folly of the kind of investigations we are having in this country. No kũgerera ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, Gachagua augĩte atĩ igoti rĩkoretwo rĩkĩenderera mwena ũmwe kuma o kĩambĩrĩria, na mũcirithania nĩ atoimire kanya ga gũthũrima mũthuthuria wa cira ũyũ nĩguo kũmenya ũma wa ũira wake. Gachagua ningĩ augĩte atĩ igoti nĩ rĩamũimire kanya ga gũkorwo arĩ na aira ake, na mũcirithania arekire hĩkĩkĩ thikũ nini mbere ya gĩthurano arĩ na muoroto wa kũmũhaka ndoro thutha wake gwĩka wega ndereti-inĩ ya gĩturwa kĩa munini wa president. Ndũmĩrĩri ya Gachagua ningĩ yugĩte atĩ nĩ athĩte mawakiri ake gũthiĩ igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko na kũregana na itua rĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.